Thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ithondekete kamĩtĩ ya gũthitĩra mogwati marĩa mangĩoneka kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrathiĩ na mbere kura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki wa thirikari ya kaunti no Koinange Wahome orĩtie mũingĩ wa Nanyuki gũikara mehũgĩte kuona njũĩ iria ikuhĩrĩirie nĩ iraihũra maĩ ona gũtarĩ mbura Nanyuki. Mũciĩ witũ wa Nanyuki nĩ mũciĩ ũrĩ thĩ wa kĩrĩma gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya, na nĩ tũcokete kuona atĩ mbura yaura maĩ mothe marĩa maumĩte mwena wa kĩrĩma mothe mahĩtũkagĩra thĩinĩ wa taũni ya Nanyuki. Ũguo na ithuĩ tũgagĩikara tũrĩ andũ me standby ya kuga atĩ no ndagĩka o yothe hihi mbura ĩyo ĩngĩtũkĩra na ĩhote gũkorwo hihi ĩrĩ na maũndũ matarĩ mega mangĩhota gũcemanio namo. Ndemu time taigĩtwo no guo hena ĩmwe ĩrĩa ĩtagwo ya Gathĩngĩ, ĩyo ya harĩa Sweet Waters, hena ĩngĩ ya Gatirima harĩa ũguo. Hena ndemu tuona atĩ ona itingĩeterera wiki ĩmwe, from tomorrow nĩ twanjie kuona ndemu icio already nĩ ihũrĩte na nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩanjia gũkorwo tũgĩthondeka spillways. Maugĩte ndemu nyingĩ cia mũingĩ na andũ kĩũmbe nĩ njihũru na irorete kuna, akiuga na makĩgeragia kũhingũrĩra kĩguũ gĩkĩ aikari a matũũra marĩa ndemu ici irĩ nĩ mabatiĩ gũikara mehũgĩte matikahobanĩrio nĩ kuna kwa ndemu ici. Mambo ya dams tumeangalia na muliona jana waziri wetu wa Minister of Interior Professor Kindiki aliweza kuziweka hizo dams za Laikipia ni nyingi, more than 31 dams, both private na public dams. Zote zimejaa, hakuna damu ile ambaye saa hii haijajaa na zimeanza kufurika. Kwa hivyo leo tumetengeneza technical committee ambaye inaongozwa na engineers ya water, waende watathmini vizuri, waangalie hizo dams ni kitu gani ambazo how do we address the overflowing waters. Oho atongoria aya maugĩte nĩ maiguanĩire ũrĩa ũteithio wa irio na mĩrĩngĩti ũrĩkinyagĩra arĩa mahutĩtio nĩ mũtino wa mũiyũro, makĩũria mũingĩ gũikara mehũgĩte nĩ amu ataramu wa ũrathi wa rĩera maugĩte mbura ĩno no ĩrathiĩ na mbere. County government Laikipia ona ithuĩ kwĩna support ĩrĩa tũraheana nĩgetha at least akorwo nĩ irio tũkahota gũkinyanĩria andũ na ihenya, akorwo nĩ ta blankets kana akorwo nĩ kũndũ kũngĩ tũgakorwo tũkĩhota gũkinyana. Kĩrĩa kĩna bata mũno Wanjikũ Laikipia citizen igua wĩna thirikari ĩrakũcugurĩkĩra. Gũkinyĩria rĩu andũ atatũ nĩ makuĩte matũũra-inĩ ma Thome na Nyahururu kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Iribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.